ciugo cino gima na kawana kidogo mwana tondu riu ingi ungienda kuhuruka ngugitura wi mwega toguo tura wi mwega we angia hanini guthaka cuba igiri wa pressure akaigua kuu kwina mundu uraria ti garuga ta blessing atiriri ngai endaga kindu kiate kiega tondu ni ndietikitie kwi mundu gathi gwa saitani ndietikitie tondu na mundu ekite nikio wigua mundu ni araherire thibitari arera ngai amuohere so uthia direct na ngai oyaga kiria kihariririe ungienda gwita catechist kana akorite uruka wetura wi mwega mundu ndaka wihia kamwe iga kenja meja ule cuba ciakwa igiri agaikara akimenya gatiriri uyu titekiria mu amemia saitani kidogo wa mbere ni gwenda ukira congratulations ni nyonete ukoro kina kundu ngurani niki no ndu ucio wonania ri na gutire mundu utari na gake ri uronia andu meki atia it's so bad na ni ngomithagia maundu mau tonda ne corona ni situation iteyo mundu wana tuma bisa asa tiende dana tuma wakaja tukeria monayo the ghost wele ndui watuma asa ndidi ndatuma weso jomete oguo ugezo jomotuma gebisa na aturenda ukeria mwenzako na thiku ici ri ukoraga gwina gaka ga view once wakora mundu na thimu ingi akahura bisa onagia aratake ona bururi wa waya tajira ni itora ria mwini aragura rugamite haria ri namona kiwa ni kwanyitanire ri no kuthia kuhuruka itora riake no menya ciga icio ni private otho kwina muriga atiriri imwe tondu ciana no ni andu ingi ni ciatire gutuika private ni ciatigie gutuika private na ningi ucio ti wisdom ucio that is not wisdom gwikira mundu hau by the way wonanagia hau kiria mundu stupid you are gwikira mundu tigana ina mundu na itio taru ni ndionire na mekirite ka uria ka mwana kale tote muramwa yani ni urakonire asa ndikonete keho akware keho nandu marakenje kuria mawoni ukarigwa tiriri we ni ukonete ni ndirakonire ni muhari wa mbere wa comment uraigire atia ndina comment riu maitho na mori no gugikenia maitho sigiukire ri ndurikiaga kuona no ri onire yo onu wega mamenye no korwo ndari hamu-ini yo nikio gataroneka ringi no kanene ria ndiamenyaga mwitani ni mwaine ndioi ora ndioi no no na igwa nie ndiagetirwo ndakirire ngiuria tiriri kawini wakwa coka tathe tondina no wicoka kiona ni blessing in disguise ndie ndacokire kuona mathani ndimwe tondu mareke gwiko ndari kuu nina ni ukinjuwi ndi kuona mundu ithete mundu munene handu ingi ari hau mwari wa ndora wanja caria kinira kuu puru-ini wanjagia ni atubirire riu ni tondu riu ni ndeto cia kuingiariria atia haha ndu mauragia ngamba ndie ndio toro wanja niwe undugamire ndacokire kuona mbica ciaku cigitire ndikirwo atiriri wanjirwo wayande gitungati majetaga gitungati ngarugama ngeka uguo tikiria kahuranire kiria mau majiro wewe build kagia andu majetaga majiro ngamenya mungi we ndigwe itaneto no I thank God ni ndu wa guthara tondu irumi iria ungiatungania nacio na ingiatungirio irumi kwanja no maugaga for head yakwa ati ni 50 by 100 ni orocio ni no manyigire ndakugeithia murari wako wanjoke gunyitwo geni thiini wa tabarita ya muthenya umuthi ni mweko wako ni tinamba ko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na ku wothe ukoretwo ngithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njitwo gwa Karanja MC Moboi wa baria marigura nyamukire mweko imwe kumagia muka wa Golden Palm Keno na ngora uko ni kundu kwyo gikohuruke na family yaku na arata aku ni kundu guthaka and try wone maundu maria tukwiraga megi Golden Palm na wone ni kundu guthaka ungioka huruke na family yaku
tukurehagira tafaria cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe nitukurehagira maundu maritu andu makwa makira thiini wa uturo kwina andu angi moka ukena guku kwina andu angi moka kuitura guku kwina andu angi moka kuhonera guku kwina andu angi moka guteithikira guku kwina andu angi moka tu o gwikenera guku nikio gitumaga twitu the Morio family, the only family with positive vibes. Tuthikagiriria andu othe na tukamweke wa kwiyaria tutekuma jaji na ngwira ikona mundu aruma no cio ti witu ni kuhetuka rahetuka ithu twendaga positivity nigetha tute guthii na mbere na slogan itu tuga we have to remain genuine. We ko wore urute wira genuine maundu mara mothe ureka ukorwo wi genuine na ni ndi hande brother ambassador duke genuine thiini wa maundu mara mangi mothe na maundu mothe matuike ma ukoro makigacira na ngacokia ngatho no thie na mbere kugira mundu wothe uratwirira ni ati mweri 5 mweri wa Julai mundu wothe wanagura mugunda na Terrain Africa Properties Limited na nini nigoro ndi brother ambassador waku mundu wothe wanagura mugunda gwa Terrain Africa na nduri uraira taito yaku umenye ni uratuhitiria ithu twigire tuko tu andu akuga na gwika we are going to remain genuine in whatever ways ku aikorwo we ndiro wagira taito itikire kugira taito na ikorwo rikiti bitikire kurikia na ihenya nigetha ukorwo mweri 5 mweri wa Julai wire taito yaku wikire we nayo nigetha aria angi makio matiheagwo we ukaiga ni uhetwo taito yaku na ndora matarikitie kuria kurerwo Terrain Africa na CEO Terrain Africa niga haha koiga atiri ne kuwivira mundu wothe wina thiri 10% tikira na ihenya kuhura thimu no hore CEO mwenyewe 0713 64 22 21 waranĩri hamwe nake waranĩrie nake nigetha mweri 5 mweri wa Julai tugatungana ithuothe nigetha mundu yire taito yake no wega ngurikanie turi na andu metagwo Phone Praise Kenya marakwira ni ida ria kuria gutigira ati no wakorwo gicenjia thimu yaku maikiro kimwe kiro kiria kingi Phone Praise makwiraga atiriri as long as you are there take advantage of the season with your Phone Praise nigetha upgrade thimu yaku nigetha na thimu yake rathi ke iguru no gurire muciari waku mamu wanyu na kababa wanyu gathimu kega nigetha na kitu gathimu mbere ya andu akoneka ni mundu mufacirire na murore wega na njira njega no gure speaker cia bluetooth no gure tablet cia ciana no gure indo ciothe cia miriga yothe cia gaming wathi kuria gwa Phone Praise maundu maku mothe marikite gutuka sorted no mahore thimu mere wa maruta ku kwa gwa Karaja MCTV nigetha hoyo discount morie thimu ngima mbeca cigana tiga gwitigira wikunene talk to them nigetha maundu mothe matuike ma ukora makigacira na ni njui no gukwagirira tondu Ngai witu eho Mavo Hills Safaris kugeithia mwiroreri wa TV no ya Ngugi wa Karanja amaritwa njetago Joe Mucithi na ni murugamiriri munene wa kambuni ya Mavo Hills Safaris guko kwa Mavo Hills Safaris wira witu munene ukoragwo wi wa guceria andu Kenya ino witu handu ya Roma hamwe nginya na mabururi ma nanja amaritwa njetago Irene Wanjiko amaritwa njetago Samuel Njoroge ni na kiama giakwa gia tumia ni twethaga kambuni tugihoka itucerie mwena wa Cape Town South Africa the customer wa Mavo Hills Safaris na ndamamenyire through social media thabarĩ cia nja cia ikundi ni cirĩ moritũ maingĩ no kambuni ya Mavo Hills Safaris ni yatigĩrĩire ni twathio wega na twacoka wega twamenyana ni mandwarire na family yakwa thikũ ithatu kuria Masai Mara na twacoka Kenya Mavo Hills Safaris ni matutugire na iheo na kimwe giacio ni giki undu uria wangenirie ni ati uria tweranĩire na Mavo Hills Safaris office-inĩ ciao ni mahingirie huko kwa Mavo Hills Safaris we sawa guku kwa Mavo Hills Safaris we sawa huko Kenya ni tuceragia andu kundu ta Diani Mombasa Masai Mara Amboseli Naivasha Nanyuki ginya kuhaica kirima international tours ni tutwaraga andu mabururi ta Zanzibar tugatwara andu Cape Town South Africa tukamatwara Bali Singapore Malaysia Thailand ona ginya Dubai oho twina ofa ya Dubai irara ni ginya mweri wa September na marihi ni 150 hatari na visa fee nayo ni $130 no he customers aitu ario the make book mweri uyu nitukumarihira visa fee ungenda kwaraniria na ithwe tuhurire thimu namba 0718840063 na nitukuhota gubangira thabari yaku haria hothe ungenda guthie oho ungenda gutucerera ofisi citu cie mucie wa Thika nyumba itagwo Neema Plaza along Kenyatta Amaritwa makwa njitagwo Simon Mwangi ni nie murugamiriri munene wa kambuni ya Terrain Africa. Kambuni ya Terrain Africa ikoragwo ikua thoguri cia wendia wa migunda
na nĩ njĩhokeku. Ndoka ha gũgĩtĩra igongona tugakorwo narĩo mweri 5, igongona rĩa celebrate kũheana title, igongona rĩa Thanksgiving, ona igongona rĩa kũrĩanĩra tondũ nĩ tũderivĩte ũrĩa tweranĩire na tũgakena nĩ ũndũ wa inyuĩ gũtwĩhoka. Igongona rĩu rĩgakorwo along the road handũ hetagwo Juja High Point, mũkawa-inĩ wĩtagwo Silver Luna Gardens opposite Gashororo Secondary School. Angĩkorwo wĩ hau na we ndũkahota gũkinya igongona-inĩ rĩrĩ kũhetũkĩra means ciaku, no ũke ofici-inĩ citũ harĩa mwena wa Rũirũ BD House 2nd floor, nĩ tũgakorwo tũkĩoya andũ hau tũmatware kũrĩa igongona rĩgakorwo. Igongona ritũ rĩkambĩrĩria thaa 5 tũrĩkie thaa 9. Tũgakorwo na ageni aingĩ matumagarĩtie a kambuni ngũrani tondũ nĩ tũraugire rita rĩrĩ kambuni nene ona nini nĩ ire supportanaga. Nĩ tũmanyitĩtie ũgeni ona harĩa hothe marĩ, arĩa matwĩte nĩ magoka. Twĩna ageni aingĩ makauma nja wa bũrũri moke manyitanĩre na ithuĩ mũthenya ũcio, tũkamendithĩria thabarĩ njega makĩbanga gũka ona magĩthagathaga gũgakorwo hamwe na ithuĩ. Ona kũrĩ ageni aingĩ me gũkũ bũrũri-inĩ, arata aitũ, arata kambuni nĩ magoka mũthenya ũcio. Ũka celebrate na ithuĩ na ndũkariganĩrwo gũgoka na mũrata, tũrĩanĩre na tũnyuanĩre na twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria mũthenya ũcio. Ũngĩenda kũhũrĩra thimũ arĩ niĩ nĩ 0713 64 22 21. Na ũngĩenda kũhũra kambuni ya Telina Africa, ũkĩenda kũ-book mũthenya ũcio, ũkĩenda kũria mũkawa ũcio wĩha nĩ 0784 355 161. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Kambuni ya Telina Africa na kambuni njĩhokeku, guoka nĩ wĩigithia wa mĩgũnda. Thank you very much. Riu twina mundu wa waya ni oka guku na ni oneka ta wi kiria. Ndre maraiga ndebude kuguru. Wibude kuguru. Ai. We muriu kaja ni urite gathi guku. Genete. Ile kwihundira hunite. Hey, ndinjire ya kuhost muritu haigaga atiriri. Ati maikara muthuri wake maringanaga kindu ngomba agacuthia. Ngai. Tiginya ngoma agacuthia guka kurora etagwo kadu. Ati ginya ngoma agacuthia. Wow. Ni horo waku. Yendekere yoku akaraja. Uranunga wega Tiga kundunga ndona piece. Bethi ona nicio ngwenda gukura ni ithondeke. Andu marauga atiriri ni nĩ irangũragia. Ngai ngoma kana tani tukionete mĩaka 25 atĩ andu kũnjigĩrĩra. Ndina ndĩ marauga ndĩ wa 40 we. Yendie neze 25 mũthikĩrĩria na mwĩroreri. Nyamũ icio nĩ ikũragia andũ mũno. Dreads. Ngwe ndĩrona no ũranjĩra njogoke ngũyũ rugarĩ. Na tene tũgĩka ndĩna Astasia kwa njikaraga kũu. Ũtũragĩria ndeto ndĩ kũu. Ndiera kindu kimwe kirangeni atĩ hena tũmaraciũre wĩhakĩte twega reke gũthondeke haha. Wow. Nigetha ngĩkũgie na chance ya gwĩkũhutia. Ni mama. Ĩni. Ndanunga wega ii. Kanungerithia. Ngahagi wakaraja tigaga mambure cũra kegetikagĩra tondũ rĩrĩ. Ukonaga mwago. Era mũndũraigire mũthuri waku ikingũrio kũrutĩrwo. Otherwise you smart. Thank you so much. Nĩ twagwĩtĩkirie wĩkagĩre tũnyatha. Mama nĩ ndĩkĩrĩ na mama sport rĩ. Nĩkĩtũmi. Na skwebe mwĩroreri. Skwebe ndũĩ. Na ĩtũtũ. Tutu skwebe. Bana korwo thari gaka gakererĩte na inyatha. Asa inyatha ti cia andũ othe. Wanja ndangĩkĩra gĩkĩ. Asa wanja nĩ wekĩre kinyatha. Aretwo kidiki. Awakaza ndukaendu. Ndio hizi ziko mwerekera. Kidiki nĩ witũ. Asari we. Mũrata wakwa mũno. Ndiĩ nani Wanja nĩ mũrata wakwa. Wanja is a good friend of mine. Bati umwite gũkũ. Nĩ ngũka tũmwĩre kwahana atĩa. Umuhurire, ta muhurire igue ku. Ndĩmwĩre atĩ. Mũhũrĩra yaku nĩgetha menye hau. Ĩno. Ega tũmũhũrĩre. Igue atĩrĩrĩ. Ararĩra mbeca cia kidiki go. Ndokĩrĩte. Tondũ kagira thaa cigana? Mande ithuĩ tũtiũkagĩra tene ini. Aca tũtiũkagĩra tene. Rĩu ũmũhũre nani ngoro ngĩinaga kidiki nĩ witũ. Aca ndũkainde tiga. Ena kũrumia ndũkainde. Reke njirage. Aca tiga. Tũmĩkanĩkane kwena ũkũhe toro. Acari toro. Acari. Ndũrakĩgeithio nĩ Wakaranja. Iya ndageithĩka eko. Hena squad yake ĩ matawa. No menye twĩ mĩtambo-inĩ live. Maũndũ marĩa tamba uge one time. Wanja. Wĩ live Wanja. Ndaiga atĩrĩrĩ. Tamakatĩra live Acari. No we. Nĩ Wakaranja wanjĩra atĩrĩrĩ.
Wanja nĩ mwĩrĩgaine. Kumia Ithukia. Ndamwĩra atĩrĩrĩ. Mbara ĩrĩa warũaga tũtingĩahotire gũka gũkũrũithia. No ngoro-inĩ citũ arĩ o mũrata witũ. Wanja nĩ amenyire arata ake ndĩ wa mbere tiguo. Amba tũrĩ arata aku. Mũrĩ arata akwa biũ. Nĩ acenjirie arata wa Karanja reke ngwĩre na niĩ ndirĩga kũmuona. Ndiũĩ athire kũ. Acenjirie arata angĩthi kũ. Ndiũĩ athire kũ tondũ Wanja niĩ rĩ nginya ngakũria atĩrĩrĩ Acari kaĩ ngũcukĩte. Ũmũcukĩte ndarenda. No menye Ithukia rĩu arĩ narĩo mũndũ nĩabatara kwenda handũ gũthiĩ kwĩharĩria. Although ndakĩmakagio nĩ maũndũ. Aiko ndanahĩnja rĩ. Twĩke ũka twĩke gũkũ Golden Palm. Niko. Na Icora. Kũu nĩ kũ Wanja Kenya? Limuru. Koguo mwĩroreri eterere maũndũ mega. Mwetereri eterere but the shooting. Na nĩkĩo ndarigwo ũraria na handabu ũguo wĩkũ. Ndĩkĩaria na ciana cia. Aya nĩ wega mwana itũ nĩtũgũkĩaria. Thank you ma. Aya Wanjai. Poa ndĩkwendete mũno. Thank you. Kamera-inĩ we love you. We love you very much. No twĩ YouTube no rĩu ũmenye ona ũkiugaga ũguo menya nĩ ũgũcokia igego. Sawa mũramwa. Atĩ gũcokia ihu. Abogeithania. Ngai mũroreri wa gũkũ Ngũgĩ-rĩ niĩ ndiagĩũka rĩngĩ niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa ndicenjagia na ndirĩ kĩndũ kĩa mũndũ ndĩ nakĩo. By the way, make you fit. Thank you so much. Ndiaga ndaigua ndoigua nĩ ndetia gathe. Rĩu na twara tũtũkĩhakĩte rangi wega. Nĩkĩ ũmũthĩ ũnia ndima irio. To ũkĩũĩ tũkagwo nawe. Twĩkũagĩrwo. Ũcio nĩ tũrĩ onania nĩ wama. Rĩu tũgũgĩka atĩa angĩkorwo ndũrĩ ho nĩ ũkĩrĩ ho. Mũndũ ũngĩthũra mũmemerekia. Mũndũ wĩna YouTube. Mũndũ wĩna YouTube. Mũndũ ũrakirĩ hiko. Tanjĩra. Nĩ mũndũ wĩ National TV. TV-inĩ. Njugaga atĩrĩrĩ kũrĩa. Kwĩ atumia me bahati. Orokĩrage mwana atĩrĩrĩ ũrĩa thoguo. Ũrĩa thoguo. Aria nake. Ndingĩthũra. Yes. Igego nĩrĩracokirio. Thikũ ici twĩ kwĩ mũramwa. Iyo nĩrĩracokirio no ti wega ona hanini gwĩtia mũndũ atĩ na ithuĩ tũngĩgatua gũtara maũndũ marĩa tũngiuga. Nake ndagĩcokie virginity. Imagine. Tondũ menya atĩrĩrĩ, you know something. Tũu nĩ tondũ kĩrumia thenia njoire niĩ ndĩgathira ngere. Mahenanirie aikarĩre aha henanie tondũ niĩ ndarĩ banjũ. Ũmere kĩrumia thĩa gũtigia rake gũcokerie. Tanjĩra anjokerie. Agũcokie ũbanjũ. Nĩ ũndũ ndĩremenyereire mũno. Agĩũka ũguo kũrumia. Agĩtia magego make. Tanjĩra nĩ ũru mũno. Rĩu we kĩrumia thĩa ngĩgwĩtia kĩ? Kĩrumia thĩa no anjokeirie ũrĩa aretirie diameter. Diameter. Niĩ ndĩrenda ndũrĩrĩ na hinya wa. No wega tu discuss tuge atĩrĩrĩ haha twĩra nĩ atĩrĩrĩ mwatigana na mũndũ rĩ you know hena maũndũ mamwe andũ nĩmekwenda magĩe na discipline. Yes tondũ na maũndũ mamwe mwĩna mũndũ mwĩkaga mwĩ wendo-inĩ. Imagine nginya gũtũmanĩra mbica ũkoya mbica cia mũtumia ũcio enjaga atĩ ũgacikia Instagram kana Telegram kana ũgapost ikĩria-inĩ ya mwana wanyu mwana ũcio nĩ arakũra. We nĩ ũrĩ watũma mbica wĩ njaga? Ndanatũma. Kwa yũrĩrĩirwo nĩ wendo. Na njoke njĩre andũ atĩrĩrĩ hatirĩ mũndũ wĩ kũndũ kũu gũthaka matiarete. Gũtirĩ kĩndũ gĩthaka. Aca andũ makorwo marĩ athaka igũrũ. Tau Karanja waurwo ici nguo tũmake tuge mũmemerekia. Katumbere nĩ gatigwo. Itũra rĩu rĩtionaga riũa. Itũra rĩrĩ kunĩke hingo ciothe. Kũu gũtirĩ kũndũ gũthaka. Na gũtirĩ kĩndũ gĩthaka kĩhithagwo. Rĩu iguaga andũ makiuga atĩ andũ nĩmegũbatara atĩ nĩ Karura Forest no ti wega rĩrĩa mwahĩtania na mũndũ rĩ tũtinda ũkĩ-expose maũndũ make ningĩ ũra-expose ũngĩ nĩkĩ ta rĩu niĩ ona thaa ici ingĩkwanĩka wa Karanja itangĩgĩtwo Ngũgĩ wa Karanja ndũrĩ hĩndĩ ũrĩrutwo rĩtwa rĩu ona wahurũka na God forbid ndirĩ hĩndĩ ngetwo Ngũgĩ wa Karanja kana we ũranyanĩka wĩtwo Wanjirũ wa Waya. Nĩ imagine tĩrĩ mũthenya ũmwe tũkorete atĩ mbica ciaku nĩcio iratrend gũkũ. Tanjĩra
haya mundu ndarari menya atiriri tuone gacucu wina aciari wina andu akwanyu andu meciragia ati no mafans ni ukoragwo na andu akwanyu magubuataga ringi mutumia tani ni mutumia muhiku mwikindiriku kihiko-ini wina mathaini ru yes ndina mathaini ru ne online riria wanjika oguo ri na ringi hindi mugitumanira mbica undu ahikite imagine mugitumanira ona mwari ringi wendo-ini mwauthirite kiria mwauthirite agakuonithia ngamuonithia ona ni ndukinjui na kuonithania no ni tukwenda gukirira kiko ta kiu uguo mwatigana na mundu ri tariu njuri ni atiriri nike nguhuthira ha tondu wi haha ora subject mamwa wa Wanjiru wa Waya thini wa pressure yo niki family yao yothe ri wamigereria ruo niki ni yakorwe lesson kuri andu aria that is very wrong it's so bad ndumucokerie virginity yake oro nawe okoro ni tujukagire he maundu ita entertainaga gwikira mundu ati wikirage nudes cia mundu online that is bullshit tondu reke ngwire atiriri urenda ungeiniki no ndu ucio wona ni ari na gutire mundu utari na gake ri uronia andu meki atia it's so bad na ni ngomithagia maundu mau tondu ne corona ni situation iteyo mundu wanatuma mbica aza tiende anatuma wakaja tukeria monayo muthi ghost ri were ndui watuma asa ndindi ndatuma wecunjumite oguo ugesunjumotũmage mbica na aturenda ukeria mwenzako na thiku ici ri ukoraga gwina gaka ga view once wakora mundu ena thimu ingi akahura mbica onagia aratake ona bururi wa Waya tajira ni itura ria mwini aragura rugamite haria ri namona akiwa ni kwanyitanire ri no kuthia kuvuka itura riake no menya ciga icio ni private otho kwina muriga atiriri imwe tondu ciana no ni andu ingi ni ciatire gutuika private ni ciatigire gutuika private na ningi ucio ti wisdom that is not wisdom gwikira mundu au by the way wonanagia hau kiria mundu stupid you are gwikira mundu tigana ina mundu na itio taru ni ndionire na mekirite ka uria ka mwanake aretwo te muramwa yani ni urakonire asa ndikonete keho akware keho na andu marakenje kuria mawoni ukarigwa atiriri we ni ukonete ni ndirakonire ni muhari wa mbere wa comment uraigire atia ndina comment riu maitho na mori no gugikenia maitho ciriukire ri riu rikiaga kuona no rionire iyo onu wega mamenye no korwo ndari hamu-ini yo nikio gataroneka ringi nigere wega tumataragiria ti muigana wakio ni murutire wa wira ni wega kumataraga na andu matige kwanikana andu matige kwanikana so mwatigana na mundu ritigana ina itio ucio ni mwana wa mundu na ringi ciana ciake ni igakura so let us respect each other tugithio ndu ucio ngiri nikio tathire Kareni kuria ndiathire etungati waregire no ni jiko ni gwitwo wetirwo kana atia gwathire yetiwo tondu ndona gukuco ngatire ni mwathani wakwa njarairia ndio toro torio ndiamenyaga mwitani ni mwaine ndioi ora ndioi no no na igwa nie ndiagitirwo ndakirire ngiuria atiriri kawini wakwa coka ndathe tondina no wicoka ukiona ni blessing in disguise ndie ndacokire kuona mwathani ndimwe tondu mareke gwiko ndari kuu nina ni ukinjui ndi kuona mundu ate mundu munene handu ingiari hau mwari wa ndora wanja acari akinira kuu puru-ini wanjagia ni atumirire riu ni tondu riu ni ndeto ciaku ingiariria atia haha ndu mauragia ngame ndie ndio toro wanja niwe undugamire ndacokire kuona mbica ciaku cigitire ndikirwo atiriri Wanjiru Waya ni gitungati majetaga gitungati ngarugama ngeka uguo tikiria kiahuraniire kiria mau Manjiru wewe build and kagia andu majetaga Manjiru ngikamenya mungiwe ndigwete itaneto no ene I thank God ni ndu wa guthara tondu irumi rio ngiatunganie nacio na ingiatungirio irumi kwanja no maugaga for head yakwa ati ni 50 by 100 ni orocio ni no manyigire atwana kere for head ni 50 by 100 kamuko imagine
magatira makinuma Araera video doli yandikite gite Jehova ndiki akirwo thiera kuu takatakeno irubire andu ni marumana andu ni arumani no njiraga mundu atiriri ona unginumana gitire bandika poedia kana bezerere tingihiuri uguo ni nguthie ngiragwo unjitire ngui no wega ukiuga atiriri gukimenya mafazi ni arakaru na tondu nio makwa matwandikite ni wega gukimarumirira na gukimahe itio ciake guci andu othe ni arakaru na ni moyo uguo mafansi makwa ona ndegurukia tha ingiri no moyo makoragwo haha Aingi ni macokete guka ndasi ciakwa muno nginya andu makoria gitungati ai ni maroka muno ndasi makaihura na ngamucokeria ngatho njoe kanya gaka to ndigukona ringi mucokerie mundu wothe fani wakwa hau ati ni njikaga kiria ndasi ciakwa ngagwita no gekinyi mucokeria ngatho muno riu menya kindu kiu ni kirathi no ni ndonire ni wiriga kuhurira itha wa muraya ni njira kuona ni rega gutitimurwo na haha kwa muranga andu no wa muranga no andu ni maexaggerate tondu ariri makiugite ati ni mamurutha kirebanio na ngimwetha ndamwethaga ndigwa ati mamurutire ene niki honest atari kirebani ndionie ni mari safi muno karangu ari amwe yakiringithie ari ndionire mwega atari na kirebani mari safi muno ti mundu tangienda ni andu metugaga no riuri ai ni mari safi no benya ni ina indo ai Kuzikari kiuratha thikizu titengeranagia ati na ngoro kana nira kwenda boro guko wisa ucoke okuone gikari kiega tajira ni ndi hau njoke njige ithagu uguo ngigeithagia andu gai ni wale kiuria kiu kingi wa karanja gatheri gakwa gatano kiuria kiko giaku kihana atia kiko giakwa no kiga by the way tuikarite muno komande kutwambiri na komanda gai wa karanja tuikarite tungikahitania no twinjira Niona ni mukuhitania wa karanja nini ndatuire komanda ni muiri wakwa na andu makiona ta ndeka uru ni kuga uguo no ugwika atia mwinyumba na mundu kona ni arathi ugaga spanki spanki ni kuringa kwiringira no ni ndetigiriria arume ai ko mundu ni egubuetana na mutikata ucio wa komanda ni ndetigiriria arume ona hatira andu ngaikara uguo thi ati mwiroreri utetere mundu rume ngai ndimutetere ndigateta aiko ni ndirarehe mundu to ucio nyumba ma ena skati ikinyite kuria gwakwa guikaragwo na skati ya mabiri na mubuto thini mubuto wa jini thini hetera musibi ngai na ni marakirire na makanuranira rikoni wakaranja otano na ndeto iyo ndionete na furine ciakwa iguru ugwika atia no na kuria ona ingithitha ici nyanjiriri kundeti mundu gitimura ikangukora Rino ikena kirumia thi giaku njikare nao mari eri ano gari agoka kunja ati ndimubute ni ati ni ekundwaria pressure ano muthuri ni waraku suggest ufute mutumia ati ndimubute ati ni ekundwaria pressure na indo ni kunoga noga niwe arenda urehe ungi arenda engi ng'eni na mwira gutiguko tigoko uguo tikurwara ni ithuothe tuikare nayo amenye no njurire atiriri uyu ni araria keki miena eri ni ariaga ni ndamanyitire bakaraji no we ni urakimuhe keki ndangiwa arathi ni kwaga arume matithia ni kwaga kana waganu ndikiuga ni ngoragwo ho muno to naigua godasi ndigia guthie wira ati ningi ni undu wa keki no menya wira uraruta wira utuku na riu ri maratindania nyumba maratindania hau ni njugaga undu wa ndagika igiri ndungitinda ukinyima thayu ndagika igiri ndunginyima thayu ni ndeire gikeno ndiriri andu atiriri gikeno niwe ungiethera utindage utumarite uhanage mundu warwarire dipu ni wewe kuguthi ndirira andu ati maeka ati maundu mau no riu undu wa happen mundu egwika atia utafanya nini utadu nduriuraga mundu ndurinyita mundu tocio muhure ndurika atia mena hinya kungira no menya waimanja ningi utuke ati wathi gwetha mundu ungi ukora ningi ungi mundu gukira ucio kwanja reke ngwire kaundu kamwe na gaka ni serious muthuri wothe iko muthuri waku ni arachiti nawe wicirie ugachiti ugiranagia maundu atumia ni uru muno kuhiuhania na muthuri ati ni achiti na ni ngachiti we ni wokwirehera maundu tondu muthuri ona agechiti achita na kiga ngoro iri okwi mutumia hey ria twathi guchiti ni nginya ngoro amba wa ndakuongera ndeka 10 uheane uhoro ucio aririria jesi ni kwendira ugathire athuri to kama ere waga ni tie atumia matikahure tondu ndikiri onake onani ngai gatire muthuri athiete guchitire
Beathiaga na kiga gĩake no ngoro ĩrĩ okwe mũtumia wake na nĩkĩo ona andũ mehithaga toreke gwĩrwo thi kwĩra mũthuri ũcio mũrachiti nake atĩ maũndũ maku kana nginya gwakĩre nĩ hĩndĩ ũngĩmenya atĩ ũtikorwo mũthiaga niĩ ciana ciakwa indengeretie kũndengeria koguo rĩ tia ũthinda ũkĩherania na mũndũ ihinda no rĩrĩkinya akirio nĩ make kana ahorerio nĩ make ĩni rĩu ũguo nĩ nding'ang'anaga na kĩrumia the to nĩ athiũ ngathiũ no so kĩiko gĩaku nĩ kĩega gĩ perfect nĩ kĩega mũno na ngacokia ngatho mũno tũkiriga kũhĩtania na mũndũ gwĩtwo Mbote tuikarĩte mũno ũndũ ũcio ũngĩ rĩu twatigire nĩ ũrarũgama women rep wa Mũrang'a ena mboco ũratũhe kana Ngai nĩ nganeana njahĩ Aikaria Mũrang'a nĩ marauga nĩ magathura kwĩ amwe marakiuga ngarũgama ũrĩrĩ ndakatĩ ngwe ngome na hatikire no nĩ wega nĩ wandikĩrĩra nĩ ũkarũgama gĩtĩ magerie no mahota no nginya ndũgame nini ni karĩ ke itarĩ na ndagĩthomire kĩtarĩ andũ ningĩ nĩwe marenda yeni niĩ kĩtarĩ-inĩ ndekire oro gĩthiĩ mbugera ũthiĩ ũgakĩrugaga breakfast ona ingĩthiĩ mbugera rĩu nĩgũthiĩ kũruga yes rĩu we no ũrarũgama nĩ ndĩrarũgama aya kora njira Tũko ningĩ tuikarĩte ha ũnjire wa Bureso. Itha Bureso. Bureso nĩ arathire thukuru. Aya, but nĩ ndĩraingĩririe thukuru. Nĩ ndĩraingĩririe thukuru. Ndĩ gwĩtagia kĩndũ kanja ũtengeretio nĩ bithi ta. Nĩ bithi. No menya rĩu ũko Bureso nĩ araingĩrire. Rĩu ndingĩ mwaka ũyũ ũngĩ kau kangĩ kaingĩre. Olivia. To matiko matiganĩte. Aigua we. But anyway, we thank God. No kĩrathimo. Rĩu ũkũ social media nĩ kũnyitanire mũno. Piu piu. Na nĩ wekire wega nĩ gũkũ ũhiki wa mũndũ gwĩtwo Carol na Kahũni. Wow. How was the wedding? Ilikuwa poa sana. Yakia mĩtambo huko yakia huko bara cia. Tũtieciragia nĩ ũhiki serious ũguo. Nĩkĩ? Na Kahũni eka ũhiki nginya niĩ ngĩmici gwĩka ũhiki. Ona we no wende gwĩka ũhiki? No nyende. Tiga no arĩa nyonaga tarĩu ũrĩa twanjĩrĩria maũndũ maitũ nake nĩ akanĩrĩra rĩ. Karitũ. Karitũ ndĩramũhutithia ngĩũka kuga angĩhũmũkĩra rĩa mbere hau ekĩra Kagoni. Amwĩre wewe ndamwanũra. Ndaringĩka. Ndaringĩka. Ũhiki ũcio warĩ mũthaka mũno. Angĩkĩona by the way ona nĩ ndonire onake akiuga no ende gwĩka ũhiki ta ũcio. By the way woka nĩ wamũheire hope nene mũno. Mũno. Yes, na nĩ tũiguanaga nake mũno. Tondũ ni nani nĩ akĩũywo na ni njĩkaga ũrĩa arenda. Na kĩrĩa gĩothe arahũthĩra rĩngĩ no ngoro nĩ ihũthagĩra. Andũ acio mendaga kuonio wendo. Kuonio wendo gũtirĩ ũndũ ingĩhota gwĩkĩra Karitũ tondũ ti ũmũhe mbia, ti ũmwĩke atĩa no ũmuonirie wendo. Onake akonaga nĩ mũndũ ta andũ arĩa angĩ. Hena kaũndũ ngwenda ũhutie haha kerega gũthirũka social media. Kegiĩ mwanake we ũrarĩraga haha kaiga nĩ arenda gũkunũrwo buti. Aya. Ndeto icio nĩ cionete? Nĩ cionete. Na nĩ gũthũkĩte mũno bũrũri ũyũ. Bũrũri nĩ ũthũkĩte mũno tondũ reke ngwĩre maũndũ mau anga nĩ maingĩhĩte mũno. Kwanja manake nĩ mathũkĩte mũno. Thaa icio no randimaya mũndũ na kũu ũgĩcoka kũigua rĩ. By the way ũkona rĩngĩ ũkona mwanake nĩ mũndũ very smart tondũ nĩ njĩra atĩ mũndũ smart aranunga wega wamwona ikarĩte wega nena gakari ũkamwandimaya. Tuge nĩ mũtumia wa mũndũ. Mũtumia wa mũndũ. Maũndũ mau nĩ maingĩhĩte mũno makĩria. Na ndiendaga ũkũ kwĩ indo itendaga kwarĩrĩria nĩ kĩrĩa ya mũndũ tondũ rĩngĩ ndũngĩkĩmenya mũndũ arutĩra andũ a bara nyingĩ rĩ mũnene nĩ harĩa arona nĩ hega no maũndũ mau ti mega na ciana citũ cia tũtau niĩ nĩ ndatigĩrĩire rĩu ndwatigĩrĩire nĩ ndendete andũ erũ rĩu ndimendete tondũ acio erũ anga nĩo marathũrimwo mũno kĩwa ũgakora ndĩ mũtumia wa mũndũ andũ arĩa erũ nĩo baratuĩka atumia ndũngĩthiĩ ningĩ kwa Mburochi atĩ Mbote wakwa gũtirĩ mũndũ Ngai Mbote ndũngĩhota kĩrumia thĩ tĩkuba no nĩ mũndũ oro nĩ nyamũ ĩgethamba nĩ nyamũ andũ metigĩre tũmũndũ tũrĩa monaga twerũ tũtheru tũ smart nĩ tũtũratagetwo no kĩrumia thĩ asa ũcio rĩ no ndĩmũtetere hau arĩa mũtetagĩra no ndĩmũtetere hau rĩ kubai no ndĩmuona kubai kũrora mũndũ ũguo kũrora mũndũ ũguo ona ta Samu ta ũyũ na kũmũrora ũguo no ngũkwĩra kana anachatwo
Akero ni imagine magai rero nĩ maroraga cura ati mũndũrũme akĩgwe agĩte rĩu mũndũ akatiĩre wa Karanja darling ũgĩetha kĩ atukĩnjĩta darling niĩ nĩ ndaurũka Ngai nĩ mwĩre Ngai aza mama Saitani geria ikũngĩ tigana na Karanja you know the most funny thing ũriga atĩrĩrĩ atĩ mararora cura Tanjĩra ĩni ningĩ ndũgĩgatĩrwo atĩ ningĩ ũhana ũrĩa ũkwenda kwĩ arũme merekagia tambote wakwa hena for example to nĩerekagia hata kũmũkora nginya thĩ tarũ iratinda mũthanga igũrũ atĩ ũcio etwo nyendete yo nayo yendaga andũ atheru rĩu bote nĩerũndire mũthanga igũrũ koguo rĩ maũndũ mau ti mega ona hanini Oru ni ndio ingĩkomenti atĩ amba you know that nĩ tũbatiĩ gũkĩrĩria ciana citũ nĩ ibatiĩ kũmenyererwo mwana wa kahĩĩ nĩ arĩrio mwana wa kahĩĩ nĩ amenyererwo na nĩ wega kũmeraga tiga mũndũrũme ũretikĩra mũndũrũme ũngĩ akũheage mbeca cia bure nĩkĩ that is very wrong it is unacceptable haya rĩu rĩ kaũndũ kangĩ kerega gũthiĩ nenda-inĩ cia kĩrĩ mũgathe nĩ mwĩrĩgaine nake mũgathe tũtiĩ ndionire nĩ no arakĩneneha athakarĩirwo mũno nani nĩ ndĩrona biũ no nginya ingĩyunithia kũgũ ani no gode muthaka muno thono na ndimukuhi imagine ukawe kashu haha wikire we paged kaikaraga ho wakaja nikigithe jagarare yes nduze ndikuretwo na ningi utamani muno njukage haha ndi mundu ungi no ndiambire gucenjeka hairstyle eni ugoka haha we serious ngatindwike wife material wega etha andu makometereire ugekira nguo iria cia nginya haha ri imagine andu ringi mambiririe topic yaku ngatiriri tuoneka nĩ gekũng'ethia ta njogu marore matuka nĩ bekũharara eni na nĩ wega mũno appreciate her undu ucio ngi hena ndu itakuritinde tuko tucige trendi ndige na cia baby top asa baby top ndari na uru no guthakara ni athakarite muno mundu athakara ni erwo ni athakara wa Karanja ona betha ici ri ndiakena ni urathie gym kautambi ni karathirite no kandageria kunyihanyihia eni baby mwega muno by the way nywe ki okora water okura wengera wa bureso okura kwenda wa bureso kiwe wega atiriri ni wakaje no nyendi hutie cubie igire tu gaima uka experience undu tari wa experience thini ngoda becuba igire uria mwanake uria tigwa ahutie cuba tu igire o igire tu mundu ya nungaga cai ndari ahutia kindu gaima ni ukoka kunjira ukahuria unjiri ati ngai kandura bururi uriku toti Kenya ai ni uga cuba igire no cihingure igire tu gaima ngambĩrĩria nerĩkũ ngai uko na bureso tari hindi acia ndirĩrie ndĩrakwĩra ngamuona ekaire tu ka 19 kanini muno wageria kwĩrwo atĩ ngita icio ithatũ nĩ ciaku ukaigasa atĩ a bureso na Olivia sa asa tiakwa ni wa bureso ngai tari we ngũria atĩrĩrĩ ngona ntirai rĩrĩa behutĩtie igĩrĩ rĩ kĩrumia thĩ waku muonaga atĩa nini nyonaga by the way onaga maundu riu me ririo hutiti iguru we umuonaga atia no riu riria mwino mori nini njigwa nginya riu na ka smell kangi utarenda yani kaundu umenyerete no murogicoka muhutie ici uhutiti igiri umuonaga hana atia na muthaka takireke ngwire ni tha icio no ngiuria ndingioya ona mami ni ndimihinyaga hau abeterere wambe urikani na handsome ngũkiuma itura riu na menye wa ũngĩhĩtio ũcenjie maidi atenya jikuoya thimũ itura ringĩ rĩcokaga zero wambagĩrĩria zero ĩni umuonaga hana atia you know physically mwega mũno ngaigua rĩu ningĩ kiramsi kĩrĩa yes ũkona ningĩ umuona nginya na nderu umuthiri umuona nginya na nderu na ndario demwe gajo kwendo ngerie ukaurira kiroko ngambĩrĩria na kariku kaviena kana nywe kariku tigato kaviena njigua kamuigua kiuga ngambĩrĩria na kariku kawaini apa okario kanjua we asa tigana na waini nawe Ugakena muno ni nĩ nyendaga wa Karanja ũikare wĩ mũkenu to wĩ mũndũ mwega Wakaja nĩ mũno ũkahurũka ucoke ũkore kũrĩa igũrũ twerĩtwo tũnyue to nyamũ yo ũru wigua akaritwo akiuga rĩ nĩ kũmbo ũmbĩtwo nĩ Ngai yakũhoreragia meciria ũgakira handũ wĩ wiki na gũtuĩka ona Jesu etuire yo yes
ni thakame ari gutinda ati okay ugakora kuri iguru gutianyuagwo cai ati ni no cai we urage na iria Mutore ni munini mona mwirore ndabati gukena na gikeno niwe ukwiyethera we mwenye na nigutorera mwirori o hari ori you know be happy wherever you are ukeyethagira gikeno utegutindanagira na andu ta nire ke ngwire ni njajagwo muno ni andu na baithire ke njugira ukakora mundu ni akunjajire baba yekaga ate ona ni anagira gatumia karogi baba yanga maundu mangiekaga ate reke ngwira ni unjaji kana uikare gikeno no nginya ndiyethe yes tondu rire ngagia depression ri hito niguo mukahota kwaria nire ke ndiyethe gikeno giakwa ndaima ha ngathie ngetie kiria ndiretie tondi mundu ndaia we ni mbeca cia kwithukumire yes ugakena tondu no ukore kuri iguru weritwo kene wakaneza ni ukamaka muno ukihia tugitonyo thamaki-ini ukiria ndo ingiria ria thani riu tanjira ukihia ndi undu andu ndiga ukena hapana Samu we ni ukenaga na akoro cigarora yo ndo ubothe kindu kiba kiageririe atiriri uiga tutigire anake amoneka me handsome asa ti andu wega ya ndenda mundu urangethia riu mundu ucio nda approachika approach mundu ucio tu abo ingi arona mundu ati ni athera na tari gugitwo tari thais kugitwo arume handsome ri those handsome ri kufaino imire ayasa kugituka wetereire njogu ni wewe gatagathi ithuothe turi kuria thi ithuothe asa na wedo ngigigananio ningina njogu yako njega mundu ni ona mundu hena mundu igwira ki ni ndenda mundu wakwa personal yes tutekugana na muingi ugethambagiria riu bote he undu arekagia kiromo ngakira mwathani no wega ngangi kwathi ukona mundu uyu angicoka hia ni kando riu ningi mungirora uri andikona stress ona twi handu nake no uhiki ukiri murio uhiki wi murio muno indi ndio ni urakarite muthenya mukira andu matige gukua ati mararia makaiga ati we gatumia koru makauga ati ndi mutumia murogi na ni undu wa character yo ndi nayo na nie njeri andu atiriri ti ati ni character uguo niguo hana gwakwa ni kuri watho ndi ungikiuma na kuu ningi uke unjathe no wendo gwathwo sawa na ndi kuria ndutaga wira ni njathagwo na nganyiha no nginya wirute kunyihaga kana wiu na ngiariria hanjaririe airitu a wira muno no nginya wirute kunyiha kugwa thi kana mwina ndugu na muthuri kana niki mureka atia no nginya wirute kunyiha tondu nani kuria ndutaga wira ri no nginya ngenyihia nigetha nyone kindu no ndi ungiuka ati gitoka giaku giuka iguru na we uke iguru asa utingithi uguo tandi kwanja aria manyandikaga no makwire nie ngoragwo humble muno uria wenda you are humble wanjira nyingi wewe humble muno when it comes to job na kuwa humble no in the meaning of being humble Diana uko rege ndramenya meaning yake humble kwenyia kutiko kwenyia Sam kwenyia ndinyiagia muno na no mo tondu wira wene ni no nginya uhe gitio nda kindu ri gutire kindu kiega kiumaga hega nginya winyihi warikia gukiona we no ngenda kuhura mundu ucio ndimwikaga ukaira rirenge nigatuika hapo hindi ya Saturday ri njuri atiriri tukirikiriria ri ni hotete kundina mafans no kona mafans mafans una rimwe ni thithi ndura rimwe mafans rimwe ni moraga hanini mafans tumakuaga uguo mafans mathiaga na season warumwo magakuruma ai ndungikiuga ati ndingete no na thaici uguo manyendete uguo ucio ndurekaga undu muye tu ziathekaga uria kwenda erekereirie ni njangiri athekaga ta njangiri na nie ndire ndakorwo uthu na fani ati ona njete njangiri ko acoreko na thina nake ndikoragwo na thina tondu ucio niguo wira wake no nginya thina iria iraruruma yes na niguo guthia by the way maundu maria maratrend guku ni mwathia na mbere makorwo kirumwo no ni ngwenda gucokeria mafans maitu ngatho ni tondu hena cai witu wiriga kunyuo maigire matikunyua ni ndoni waigire turerwo atia kaida makire turafo sikiriko twakanaje kwaje ikaraga oguo gikuria atiriri wiku
Kijira ati ndi nyumba ngimenya kwagia thina mundu acoka kwi mutumia hende wahuragira waigua ndio nyumba ii nyumba ngira ria twari ndo wakaje kwi wa bure aya ringi ndimuragia wiko mima wiko no klasi uzigwetaga uguo ndio kijira ndi nyumba mundu wakwa kurathia cia mundu acoka gwake gwathuka mundu acoka goro gwake nani gicikado kiria giakwa gia guvutwo ndatinda ndeigua hera mundu igaga ati hikitie atumia atatu ngiteaga ni ndiui imagine iguo kurathia ni story ni wega muno twire kana nima tondu wanaigua andu eri makiuga undu wa ni nyonaga rimwe ta ndi ghost kana nĩ gĩoko ndĩ ghost rĩngĩ hikanagia itekũmenya ingĩrwo ndute muthuri ũtangĩciti no ngũneana tondũ ai kuma nĩ niĩ ũtarĩ woria na njũĩ ũrĩa ndĩ ngoo ndĩ mwega hips nĩ ndĩyarĩire ndũrĩ wanjũria wakaraja ona gũcukwo no gũkena tũkenaga tũgacukwo niĩ mũndũ ingĩrwo ndĩ okay nditetagĩra thuri no to tũgĩthiĩ level ĩyo ĩngĩ tũ confirm ũguo maiga wakaraja tondũ babu nĩ wendete Ngai mũno nĩ wonaga to kuombanĩrio nĩ njĩra arata akwa wakanja nĩ wendete Ngai mũno rĩu nĩ wonaga nĩ wendaga kũnjũria no ũkona kĩũndũ kĩngĩ no ũnjũrie we ũkũringana na ũrĩa ngũkĩgagĩra nĩ ũrata he ũndũ nyendaga nĩ nyonaga nĩ wendaga no ũkona atĩrĩrĩ rĩu ningĩ ndauna rĩathani no coke ũrĩa ng'ondu mũrĩ hostaga atĩa nayo show ma ndauna rĩathani ningĩ ndikahĩa we wĩciragia ũrĩa ũkahĩa ũngĩndara atĩa wega rĩu gũkĩgeria ningĩ tondũ niĩ ndigĩkorwo ũru nawe ni wakanja aĩkorwo rĩa racukagwo rĩ chairman wa real estate rĩ ndanjĩra nake rĩ nĩtwarĩ nake ndakĩnjĩra atĩrĩ nĩ atuonire na ndĩronire nĩ maraheranĩire na nĩ ũru mũno ũka kũrutũraga mũndũ ũgacoka ningĩ mũkaheranĩra mũndũ nĩ mũndũ ta Maka wa Karanja mũndũ nĩ mũndũ ũkoragwo na marakara hĩndĩ ĩyo anga igatuma wike mundu uru ugacoka haria ningi guthi gukomia mutu gukona ndeka tondu wa muthukiria ndangeiniki tondu gutiri kindu mundu angeinagi riria weka mundu uru gutiri kindu ngeinagi kama kanire kegwire nona Makaranja ona ingikora andu mararwa haria ino yona ndiuragia niki ni no guthi ni no ngioka haria unume baba yawe ukoragwo hana baba yawe ikaga ni no gutiga kwacha tha ici urona uguo kwina bururi wikarite uguo ona wathi wathorio ni mundu wa Karanja ta hutio ndaigua hutio wega wabota nĩ arĩ ici wathorio nĩ mũndũ ũkamweherera to no uhutie mundu wina rwake ningĩ wikore thiini wa kiundu gitari kiega andu ni wega twire andu atiriri turaikara matuko-ini moru hari andu maraikara magigwethaga aiko tha ici kwina andu matuiguagira tondu twinaga platform ta gaka ri ndigire nginya kwina andu atiri mararihwo ati nigetha ati magoithie platform ta ici it's so bad reke nani njugaga atiriri nona kindu mundu Ngai orotete uguo akworote uguo ona thuyuke nipa jathu stima kagia ndecieraga ndi ati muroiga ki Ngai akahe undu ungi wa kwira andu tukwina taruthua mujoroti orotete Jehova na karaka mwira nireke ngwire ndimakagio nona kiugo thu ya ningenaga muno ndina thu ci hau uguo ati gutiri wira ungi irutaga no waya ku discuss arekire ahana aroiga we ona ukinyura gacuba gaku gakena nganyua ngauga atiriri thuka itari iraria to ti mundu wete mbia ngaiyo mani ni wena mundu tondu riria ona ngogitonga kiima na ku ni ungenagia muno ngerwo mbia ningakena na we ni ukiri favor ya Ngai ni ndi favor ya Ngai na hingo ciothe njugaga atiriri kana ni ngurungeria maundu maria mothe njaragia ngonjo ni ngoragwo taru na ngiuka ri ndera Ngai ndigathi kwaria matuhu kundu kuu na naigua ndikuete matuhu nduhete matuhu ciko ciugo thuranire ciugo cino ngima ciugo cino ngima na kawana kidogo mwana tondu ingĩ ũngĩenda kũhurũka ngũgĩtura wĩ mwega toguo tũra wĩ mwega we angia hanini guthaka cuba igĩrĩ wa mburecia akaigua kũu kwĩna mũndũ ũraria ti ngarunga ta mburecu atirĩrĩ Ngai endaga kĩndũ kĩatĩ kĩega tondũ niĩ ndiĩtĩkĩtie kwĩ mũndũ gathi gwa caitani ndiĩtĩkĩtie tondũ na mũndũ ekĩte nĩkĩo wĩigua mũndũ nĩ araherire thibitarĩ arera Ngai amuohere so ũthia direct na Ngai oyaga kĩrĩa kĩharĩrĩrie ũngĩenda kũhurũka wetũra wĩ mwega mũndũ nĩendaga kawĩhia kamwe iga kenja menja ule cuba ciakwa igĩrĩ agaikara akĩmenyaga atĩrĩrĩ ũyũ ti tekĩrĩa
Amemia Saitani kidogo. Wa mbere nĩ ngwenda gũkwĩra congratulations. Nĩ nyonete ũkorwo kĩina kũndũ ngũrani. Thank you so much. Ũkoretwo ũgĩthiĩ kũndũ ngũrani mĩkawa mĩnene. Ngakorwo ngĩthaka mĩthako ya ngerekano nginya ĩrarĩa gũkũ social media. Ona hĩndĩ maraingĩrĩra banja maugire atĩ mũtikautie babaya athakaga ya ngerekano timu-inĩ ũcio. Wenda kautio tondũ ũcio athakaga mĩthako ya ngerekano. Ngikiuga no wega tondũ nĩ irakĩndwara wega mũno makĩria. Na wĩini ndigĩtiganĩte naguo no ndĩtina. Yeah, thank you. Ngai nĩ akũrathimĩte mwana witũ. Pio ndingiuga ndathimĩte no anyongerere. Na niĩ ndĩmũcokerie ngatho mũno makĩria. Tondũ rĩu nona Saturday no ĩroka. Ndĩakĩina Nairobi gatagatĩ ngũgĩ. Ngaina nĩ ndiũĩ Nairobi wega. Ndĩakĩina harĩa Garden City nona Garden City supermarket ĩrĩa nene. Moro. Opposite kĩrabu gĩtagwo Jambo Grill. Ngaina harĩa Roasters. Nĩkuo koina. Ngai akĩrĩ oro mwega. Ngai nĩ mwega. Nĩthiĩte na mbere na kũndathima. Mũno ngamũcokeria ngatho. Thank you babe. Nĩndakena mũno. Wow, ati babe. Ngai njĩta rĩngĩ wakanja. Ngai nĩ njote ndanjĩtaga. Ndagwĩtaga babe. Oh, Wanjirũ. Taroka toro. Wanjirũ. Ngamwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ona ndakĩharagĩrĩria mũtumia wake. Ĩtagwo teasing. Ũgatici mũndũ. Ũgakatĩini lace. Ũgakatĩini lace ũgatinda ũkĩmũhutia ũkamwĩra mũndũ wako ũgaspank. Ndarĩ rũu. Nĩ ithaa rĩakinya rĩa toko. Taroka toro. Ndio ũkĩmũgia hĩndĩ ya ovulation. Ndeng'eragia ĩ. Ovulation. Ngai ngũgĩnya muoyo nĩ ndeng'eragia. Ona tũtekwaranĩria hĩndĩ ĩyo ngorwo ngĩmwetha. No kũmwarĩria. Nini. Tondũ rĩu rĩ niĩ ndihota kwĩnjikina ĩtakogĩ. We respect you baba. Ora kuya grace ya kwĩitũrũra ũguo rĩ no Ngai. Augire atĩ ano arĩa nĩ atigire. No ndaigua nĩ atarũrĩte kaptura. Nĩ kwĩnjikira ĩ. Aya atĩ rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ wahatĩrĩirie mũno ngatarũra kaptura. Ona kĩũria kĩnene rĩrĩ. Ndaiga nĩ mũndũ we ũrĩa kĩgambaga he thauti ũngĩ. Nĩ akiragĩrĩria mũndũ. Kogi nĩ mũndũ ũgũthiĩ kũnene mũno nĩkĩo ũrona nginya nĩ ara host mũnene wa bũrũri. Agĩkorwo nĩ kũmĩrĩria ũndũ ta ũcio na nĩ kwaria ũndũ ũcio in public we no uge wanenjikina ĩ. Ngũgĩta rĩu we wanenjikina. Ndĩwe ndĩroria kĩũria. Ndĩingĩira andũ ndĩiga na nĩguo na bũrũri ũyũ andũ nĩ mareka ũguo tondũ andũ maugaga atĩrĩrĩ. Nĩ ratara atĩ wĩhingĩrĩte Wanjirũ waya wĩhingĩrĩte andũ kĩnjikira ĩ. Gwagĩre thaburi. Tũkagwagĩra thaburi. Ũraigua gwakwa nĩ bedsitter ngagwa thaburi. Thika bedsitter mwĩra. Atĩ ũrenjikira ĩ ũthiĩte ũguo gathiĩ ũguo rĩmwe ũkagwa thaburi-inĩ. Aya, ndio kwanja ũkoragwo wĩ under pressure. Andũ aingĩ nĩ maugire atĩrĩrĩ ona niĩ njĩkĩte ũguo mĩaka ta ĩtatũ rĩu. Na niĩ kogi nĩ makirie tondũ rĩrĩ naigua ugaga atĩ nĩ maita mana o mũthenya na mũndũ ekagĩra thuti. Na egũcomora thuti o ithaa. Ndũkĩgwa bara. Ona ũrĩa wamũragia ciũria nĩ angĩamũrie bacomoraga thuti o ithaa. No kaĩ ona ũcio wamũragia ciũria kũmwenjera ĩ. Kũmwenjera. No tũgakiuga atĩ nĩ atigire. Nĩ marĩ ona bũrũri ũyũ ũrĩ mũndũ ũtarĩ weka ũguo nĩ arũgame nĩ oe guoko igũrũ. We wanenjikina ĩ. Nĩ oe guoko igũrũ mũndũ tatiakũnjũria ciũria icio. Ndũria ũyũ kana nenjikina ĩ. Sabu anenjikina ĩ. Ingĩnjugia atĩrĩrĩ ũndũ ũcio woka mũndũ ndagũcenjia meciria. Ũkambĩrĩria gwĩka ũndũ ũngĩ. Angĩkorwo maseneta nĩ marenjikina ĩ rĩ. Na wa ngavana rĩ. Kanjĩra no mũini. Aya.
bururi o tweciria ati tuhorere tuone mutongoria wa bururi ora mundu wa kwenjikira yake yumĩria Ikikaranga hai kazi. Ikikaranga one time. Goko bururi uri very interesting. Bururi uyu uri ni andingithama Kenya. Nionire hena riri hena mũndũ etagwo Francis Kariuki araruta rwĩmbo ndagĩka. Tanjira etagwo Furaje. Arutagwo ndagĩka. Ndeithia akina gũtegenywo. Akiuga acokerio makamburu. Tano ya mwana na nĩ mũini hiti tondũ nĩ arainaga ũnje hindi. Ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ because we have talents. Ona nĩ araheo nginya ndaci. Kalenda yake ndĩigua nĩ njihũru. Tanjira. Bote no araina. Bote no araina. Thĩna wake nĩ kũrĩhia goro. Nĩ kũrĩhia goro rĩu ndarĩtwo kĩrabu na kĩmu. Samido ekũrĩa US. Yes. Na nĩ arokire gũkũ na aracoka. Na aracoka. One day America. FIFA yo nĩ nene. Tondũ ici ningĩ twate ngaine na kũu rĩ gũtinda ngĩgia. Nĩ ũrĩ wathiĩ nja ya bũrũri kũina? Thiĩ ndathiĩ na ndĩrothiĩ no metĩkie. Mũtikĩmwĩte ũkĩine kũu. Andũ mabati manjĩte tondũ arĩrĩ Samido akĩrĩ gũkũ kĩrĩa shopping. Gũtirĩ mũtu ũcio agabagara augĩte gũkũ na ndio na ngĩthi kũmũhũrĩra atĩ kũmũgeithia rĩ ndaingagĩra. Ũraigua titi. Ndaingagĩra ndaigua ĩrarĩ ya Ethiopia thiĩte mũno. No menye nĩ agĩbutirwo wĩra kũrĩa gwathi kana abutirwo itherio nĩ na andũ anyitwo. Andũ nĩguo maraugaga atĩ nĩ arendwo anyitwo no rĩu nĩ agĩthamĩire majuu. Ni no nyende favor teo. Ni no nyende favor teo. Ta imagine Ngai mũtumia wake akĩmũtumire nduka. Araguthũka. Wakaja atumagwo nduka akayũka ta mahiũ. Aratũmwo nduka na ndege. Na ndege Tanjira favor teo. Iyo ni favor bana. Iyo ni favor. Na nĩ mwe ũnderete wĩini-inĩ rĩu ngaĩkũnguga. Nĩ dadi. No nyende maguta mau mahuti. So thank you very much for coming. Thank you so much. Ndakena mũno nĩ tondũ wa kuona wĩ kuo. Wow. Ngwĩoka twahutia maũndũ marĩa makoretwo makĩhappen. Nĩguo. Na maũndũ makĩrĩ oro mega. Maũndũ nĩ mega biũ. Karo na Kahuni nĩ maraimire honeymoon. Wow. And they are still doing very well. Kahuni araiga atĩa rĩu? Rĩu no ndĩrahota kũmũhũnga wega no nĩ ngũkĩmwetha but I believe they are doing good. Kĩrĩa kĩronio nĩ atĩrĩrĩ mambe mahuruke handũ kuma subject aikondũ maramaruma ũguo rĩ. No ĩtie andũ ingĩ mũno mahotaga pressure cia haha online. Andũ ingĩ. Irumire tũrumagwo haha rĩ. Atĩrĩrĩ aiko matikũhota na moime online kidogo. Mambe make. Atĩ ndĩrĩrigwo njugaga atĩa? Ati wikaraga ũguo ũgĩtia andũ kĩrĩa mwĩna kagoni kanua maguta kanjia ngĩkũiguithia andũ no reke ngwĩre niĩ nĩ ndarũgamĩte na ngauga ũndũ ũcio wathi na mbere niĩ nĩ ngũrũgama tondũ nĩ nĩ andũ ngĩũĩ ĩni na niĩ ndihithaga thũ nyingĩ rĩu menyane atĩrĩrĩ ũndũ mũrekete nĩ atĩrĩrĩ kwĩna andũ angĩ matũiguagĩra wĩru tondũ ithuĩ tũkoragwo twĩ family itarĩ na maũndũ maingĩ ithuĩ tũtirĩ na ma stress tũtirĩ na ũhoro njona nginya ndaikaraga Nairobi ndoragia ruo rĩoki nĩ njikaraga kahuhia Mũrang'a niĩ njugaga atĩrĩrĩ wakaranja na ndaikaraga ndukamuona atĩ ngingi andũ ii atĩ ũnjore atĩ Moi Avenue ndukamuona Bruce Springsteen betha wĩdia Bruce Springsteen ngathiĩte rita rĩmwe tu nĩ ingĩarũgamire na kĩhoto no rĩu andũ nĩ maugire matikũnyua cai ũcio Ngai no mwega reke ngwĩre atĩrĩrĩ favor ya mũndũ rĩ Ngai nĩ aragĩrĩria mũndũ nginya rĩrĩa wĩ toro rĩrĩa mũndũ ũngĩ areciria nĩ egũkua nguca rĩ Ngai nake agakorwo mahoya marĩa ũhoyaga ũkahoerwo nĩ mamu wanyu ũguo mũteithagia kũmwakĩra kanyũmba ta kau mũtumia ũcio ndakaga gũkoma ũguo atakũgwĩtete mahoya mau nĩmo macokaga gũteithia mũndũ woka kĩũndũ-inĩ ta kĩu tondũ ndamenyaga we ngoro yaku nĩ hũthũ nĩ ũkũhehenjeka watara ndũrĩ weĩkĩra mũndũ ũndũ imagine igu na nĩ ndaugaga na ndakinae mũndũ ona tweranaga na Mbote atĩ nĩ ambia arumio tondũ atũra atekaga yarumia nini ona ndũnanyua tũkiga ona kaja wĩ mũthekereria andũ ta ndikanaga ndabutwo wanje kwanja ndetĩkire atĩ ndokire gũkũ gwaku ngĩkwĩra atĩ ndekĩte gĩtari ate ni wonire wĩra atĩa kũrĩa na nĩ ngĩikara atĩ ngĩkwĩra nĩ FIFA ya Ngai tondũ ndekĩte gĩtari niĩ ndirĩ ndona media ngĩkorwo ndĩ mũkanyĩrĩre nĩguo ciatambagio online nĩ ma ũgĩthekerera mũno rĩu twĩna Mbote twĩranaga atĩ nĩ anyua nĩ arubarumio rake unfortunately andũ makiuga matirenda cai nĩ ahũnu kwĩ mũndũ ũtarumagio kũ social media ti mũndũ ũtarumagio no nginya ũkorwo na ngoro ya gwĩtĩkĩra maũndũ mau mothe as long as nĩ ũrenda rĩtwa kana wĩna rĩtwa yes rĩmwe nĩ njũragia rĩmwe marĩtwa maya Ngai atũheire me thogora nĩ maguta me thĩna mũno maguta marĩ thĩna marĩkia gũitĩrĩrio mũndũ imagine
Thank you. Ugohoro mere mundu ngenda gukorora no mara subscribe kura kwa Wanjiru wa Waya. Thiete muno ndeigana ria kindu andu magitwa au ndi au. Gacokia ngatho muno. Andra mena silver buttons. Ramena silver button ndi umwe. Aigua bota ndahetwo. Ini. Koguo ri nie njitagwo Wanjiru wa Waya kundu guothe Facebook, YouTube Wanjiru wa Waya gandu Facebook ndorete maya matandatu Neriwe ngugeithie ni John wa Phone Place. Wow John wa Phone Place aigua ati ni urite muno ni ngucoka kwenderia ndu thimu kuri Phone Place kuria ni urite muno turakumisi muno kuri wow ni ngucoka na we ni uregete gucoka wira wiho ni nie njagite wira wiho wakwa nduri wathira kundu kuu izina ngamwira ni ngucoka ica ikuhi twamba twarekanie hewe no ni ratumane muni kumo nawe wanyita kingafura nie ngigwita ndigwiciria no urege ndigire maundu mamwe macukagwo ni tumema gwira wi mundu mwega tumere atiriri maundu mamwe moigua magicuka cuko ni bari kauma kamo tondu mani wa Karanja na ndicokagia urire thimu tona neri ni uyu wiha to wi mundu mwega Kanja ni mundu mwega mundu ngikiringithia uguo ndakunyita no irire thini no iri baranyitana muno augaga atiriri mundu kugetagwo ngugi ndikenda ndikenda ati no geria kunjira ati akugaga ndikenda ka mundu kau andi muneaga interview ni gukorwo ati no nginya tugika interview nake tondu nake ni akiri influence ni andi mwenda maundu make ni benda muno no mundu ngienda mutumia wakwa ndigaga no ngakimwira atiriri we are just friends yes mundu angienda kunyita ni Wanjiru wa Waya no mawikagiria kindu ndamera piu kwanja guku njukite ni ngo ngimenya ndirara mbia-ini no aga maundu mane ndungia kanyamu kanini ya kanyamu kanini na bakwa thimu ni 0704 186 ni mahuragirwo na kunyumiriria ndigatigane na kihiko ndiyumiriri ona undu mo tukwenda kwira andu maratwirorera ri there is no marriage that is perfect gutiri ndukana hini mundu gutiri kihiko gitari mathina make kihiko ciothe cie bara na tutikara ku ni tondu ni kwega tuikara ku ni tondu ni watuire itua ri ugima you made a decision so ona wera igwa wina challenges agikwa mundu ucio ti violent ndarakuhura ndaraika maundu mara mangi mothe ni maundu ngiota gukiririria ukiriririe ni ona andu makiuga ehe ati agangani ni marahika ni mabati gutigana then kingi mare mamegwika atia onacio maratiganite ri ni uhiki munene marekite andu hakinyaga na mutingihota ni na andu a wikare au muragane weherera ninge andu hakinya gukona ni ubati kumiriria kidogo ni undu wa ringi ciana tau ni no njumiriirie agikorwo acio maratumanaga kira na igua maratonetie kiria njega online ri ni maratiganire ri koguo ni taba bakwa no mwaka nu ri ra turi oro guku by the way no tukirikiriria ri no kwina andu maraheana ndeto ha ukaigua by the way andu matuona ringi mukona turi andu aganu muno we nduigua ndeto cia mundu akiruhana thithiri sam na we nduri wathi ndi ndameigua ni kwanja ni njugaga atiriri kungituika ati Ngai ni egutua maundu mau niguo kurika ni ngiambirira ninge pere ndiroragire ari angi ndiga gwatethia gwate na njoke njuge atiriri njire murori andu ari nyu muonaga taituri aganu muno njina tatu we no to make life easier kirebe we are not hypocrites we are not pretenders ithu twenda gwikara mutu ati taru ngeigwa Wanjiru ni ekire kaundu ri ndugutinda okinde tuna ndimeraga ati waigua ati anga ni ndirahavire sex have sex ndoraga u imagine no na mundu wothe tau tungi have sex no na ni kuiguithania twahitiria u utanjira na turi andu agima na ni tuiguithanirie na tikunyitana twakinyita mundu tanjira no tucoke uria atiriri ithuĩ twaiguithania ri na andu aria taru aria maranyita ciana na gukuicirĩtie ti daimono cia andu iyo ti ngoma andu aria mararaga kwenya utuku magithi kwaga ngari no maringithania na ni kuiguithania na Wanjiru gutire mundu saint yes acha kujifanya saint acha kujaji watu wikara maica maku urokota Ngai aguteithie wikara urokota wikara wewe ngugi wa Karanja ndaragwaka ni topic ingi areaga wetigana nake kwina andu angi thie kwa metha waria wega wi serious ta mundu waria wega muno toni ni njajagwo Ngai ni njajagwo muno ngugenia na no njuge nyamu ino sabi kwanja ndukambe kurenga nyambe njariria andu aria mani njajagia niguo mwiciragia ni njikaga tondi hindi ingaruga mahate ndi explainire kila mundu Wanjiru taru ni njukire ngwirite atiri ndio na nyamu ingi ndiiriga kanjuga ariti ndiiriga no ru mundu ngi aranyona akona ta ndindaga ki konjuga ariti-ini ni mau ugu ni uru muno gutindaga ukijaji andu etha gikeno giaku kuri ungigietha utindane na maundu maiza makwa we ndungimahota na ndingihota mako yes
niĩ ndingĩtuĩka wewe ndũngĩtuĩka nĩ thuothe tũrathimĩtwo na iheo mwanya mwanya reke mũndũ arũgame harĩa heake twetereire Ngai ũyũ tutungatagira andu ingi ni makamaka muno mangorete kuria na ngabu we akiro gakorwo we kuu uguo Kenya ndie thimu tuthie Phone Press Kenya marakwe ni hinde rĩa kuria gucenjia thimu tabirikani ura wendagia thimu yini twina fondi twina thimu cia ciana cia guthaka uraira no ndiganirwo twina computer twina nyamu ici cietagwo ring light indo ciothe cia gaming Phone Press Kenya marakwe ni hinde rĩa kuria gucenjia thimu wathigwa Phone Press maundu maku mothe matuikite sote turiga atiriri ngurira waya thimu akiruta wa thimu uguo mbere ya andu akoneka ena thimu njega agurite legit kuguo waya akorwe na thimu njega mamu nake akorwe na thimu njega na phone batane kumathengia TikTok ni tondu ahota ndingi gukigura buciari uburage TikTok kuguo no ni ecoco akorwe maraiga tap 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 Aituri akwekirite Facebook angehuririo we mutungu Aidu kandi ngumuhura njega ekirei Facebook wa Facebook ya kwe urite uguo ndaruga akore ndari ona comment yone mu ibanjire acoke akore bari agitirendi guku online ajira niwe Kenya dia thimu wathigwa Phone Press maundu maku mothe batuikite sorted wathigwa Phone Press marakwira uthie ugure thimu ya mithemba oro yothe Phone Press ma discountete kila kitu nigetha gutigira ati uyu ratwirorera thimu njega no wagura thimu legit no wagura thimu ya kirathi kiiguru no wagura thimu discounted aikroe town-ini na Nairobi na matura mana marigiciirie within few hours ikure gukinyira ko we kundu kurani ngurani within 24 hours ikure gukinyire makoro hara Nairobi andetagwo Bazaar House gorofa ya mbere ni ukumukora ku nigetha ukorwo ugicugurika na njira njega na bacio thimu ci hau uguo huria Phone Press Kenya nigetha wigire gathimu kega na maundu mothe ni megutika mako makigacira gutige na train na final turikie na Mavo Hill. Thank you very much, God bless you. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Kambuni ya Terrain Africa ĩkoragwo ĩkuua thũgũrĩ cia wendia wa mĩgũnda na nĩ njĩhokeku. Ndoka hagu gwĩtĩra igongona tugakorwo narĩo mweri 5 igongona rĩa celebrate kuheana title igongona rĩa Thanksgiving ona igongona rĩa kũrĩanĩra tondũ nĩ tũderivĩte ũrĩa tweranĩire na tũgakena nĩ ũndũ wa inyuĩ gũtwĩhoka. Igongona rĩu rĩgakorwo along the road handũ hetagwo Juja High Point mukawa-inĩ wĩtagwo Silver Luna Gardens opposite Gashororo Secondary School. Angĩkorwo wĩ hau na we ndũkahota gũkinya igongona-inĩ rĩrĩ kũhetũkĩra means ciaku no ũke ofici-inĩ citũ haria mwena wa Ruiru BD House second floor nĩ tũgakorwo tũkĩoya andũ hau tũmatware kũrĩa igongona rĩgakorwo. Igongona ritũ rĩkambĩrĩria 5 tũrĩkie 9 tũgakorwo na ageni aingĩ matumagarĩtie a kambuni ngũrani tondũ nĩ tũraugire rita rĩrĩ kambuni nene ona nini nĩ ire supportanaga nĩ tũmanyitĩtie ũgeni ona harĩa hothe marĩ arĩa matwĩte nĩ magoka. Twĩna ageni aingĩ makauma nja wa bũrũri moke manyitanĩre na ithuĩ mũthenya ũcio tũkamendithĩria thabarĩ njega makĩbanga gũka ona magĩthagathaga gũgakorwo hamwe na ithuĩ ona kũrĩ ageni aingĩ me gũkũ bũrũri-inĩ arata aitũ arata kambuni nĩ magoka mũthenya ũcio ũka celebrate na ithuĩ na ndũkariganĩrwo gũgoka na mũrata tũrĩanĩre na tũnyuanĩre na twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria mũthenya ũcio. Ũngĩenda kũhũrĩra thimũ arĩ niĩ nĩ 0713 64 22 21 na ũngĩenda kũhũra kambuni ya Terrain Africa ũkĩenda kũ-book mũthenya ũcio ũkĩenda kũria mũkawa ũcio wĩha nĩ 0794 355 161. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kambuni ya Terrain Africa na kambuni njĩhokeku guoka nĩ wĩigithia wa mĩgũnda. Ndakugeithia mwiroreri wa TV ĩno ya Ngugi wa Karanja amarĩtwa njĩtagwo Joe Mucithi na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Mavo Hill Safaris. Gũkũ kwa Mavo Hill Safaris wĩra witũ mũnene ũkoragwo wĩ wa gũceria andũ Kenya ĩno witũ handũ ya rũma hamwe nginya na mabũrũri ma nanja. Amarĩtwa njĩtagwo Irene Wanjikũ. Amarĩtwa njĩtagwo Samuel Njoroge. Niĩ na kĩama gĩakwa gĩa atumia nĩ twethaga kambuni tũngĩhoka ĩtũcerie mwena wa Cape Town, South Africa. Ndĩ customer wa Mavo Hill Safaris na ndamamenyire through social media. Thabarĩ cia nja cia ikundi nĩ cirĩ moritũ maingĩ no kambuni ya Mavo Hill Safaris nĩ yatigĩrĩire nĩ twathiĩ wega na twacoka wega. Twamenyana nĩ mandwarire na family yakwa thikũ 3 kũrĩa Masai Mara. Nĩ
Na twacoka Kenya, Marble Hill Safaris nĩ matũtugire na iheo na kimwe gĩacio nĩ gĩkĩ. Ũndũ ũrĩa wangenirie nĩ atĩ ũrĩa tweranĩire na Marble Hills Safaris ofici-inĩ ciao nĩ mahingirie. Huko kwa Marble Hill Safaris gwĩ sawa. Huko kwa Marble Hill Safaris gwĩ sawa. Huko Kenya nĩ tũceragia andũ kũndũ ta Diani, Mombasa, Masai Mara, Amboseli, Naivasha, Nanyuki, nginya kũhaica kĩrĩma. International tours nĩ tũtwaraga andũ mabũrũri ta Zanzibar, tugatwara andũ Cape Town, South Africa, tukamatwara Bali, Singapore, Malaysia, Thailand, ona nginya Dubai. Oho twina ofa ya Dubai ĩrara nĩ nginya mweri wa September na marĩhi nĩ 150 hatarĩ na visa fee. Visa fee nayo nĩ $130. No he customers aitũ arĩa othe meko book mweri ũyũ nĩ tũkũmarĩhĩra visa fee. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0718840063 na nĩ tũkũhota gũbangĩra thabarĩ yaku harĩa hothe ũngĩenda gũthiĩ. Oho ũngĩenda gũtũcerera ofici citũ ciĩ mũciĩ wa Thika, nyũmba ĩtagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway.